Ngatho ringi ni ndoguthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthengi wa ruriri ni ikereka ringi ria gukorwo tuthigithie thiini wa ugima mwega wa mwiri kana maundu maria twagirire gukorwo tugika nigetha tukorwo tutari na mirimu kana hihi tutakorwo tutegwithumbuka muno. No muthe thiini wa studio twina mundu gugwitwo Dr. Hamisi Kote Ali na ni ndagitari wa kana founder wa Premier Rehab and Wellness Center na makoragwo makirigita andu na aranjira atiriri ati to nginya ukorwo ugithinjwo ati wona na murimu ni uthinjirwo wona na murimu ati ni unyuire dawa kuri maundu wagirire gukorwo ugika wage guthinjwo na wage kunyua dawa na nikio nani njikarite haha menye maundu macio tondu ndimoi no mbere ndaya Hamisi Kote horo wa rucini ni kwega muno ni ndagitari Thengio muno niko heka mweke gaka ga guka Kameme niguo na nigetha tuhote guthoma turi hamwe na tuhote gutaraniria uria tungihota gutura maisha-ini maya tutaguthangika muno na mirimo ya mwiri niguo ruo na mirimo arito magithweri warutire kuna riu nie nguga riu ngwiharirie kuga gwitu ni kundu gwitwo na nyukie mucii wa Ngenia koguo ona kode muithiramu ndirairo gikuyu-ini aciari itu ni agikuyu ndukiria andu ritwa riaku haha kamera namba imwe na niki wikaga he maritwa njitagwo Dr. Hamisi Kote Ali thomeire marigitani ma gudigita mwiri utakuhuthira dawa kana guthinja tuhuthagira moko irio na exercise na tugakorwo tuhotete gukorwo tugicenjia maundu maingi ma mirimu na maruo maingi andu manatura mona mo kahinda karaya niguo cukuru ndekite training ndambirie ngika physiotherapy guku Kenya ngicoka ngithii mucii wa London ngika physiotherapy ringi ngirikia degree no ndiiganire ngiuma hau ngiuga no nyende kumenya muno makiria tondu no turathoreka andu na no ndona andu matarakuhona ni ndakiheirwo scholarship ni murwaru wa twacemanitie nake ngithii mucii wa America ngika training ya chiropractic ta masters degree na ngirikia na ndarikia gwika masters ya chiropractic ngiambiria gwika nutrition ngika diploma ya nutrition nigetha hote kwera atiriri mahindi maya turathondeka ri mabindagwo atia na ndarikia hau ngicoka ngika kothira ni ndirarikirie ya fascia manipulation kana rwambo atiriri Hamisi ni mirimu iri kwirigitagwo te kuhuthira dawa kana kuthinjwo reke njuge ni mirimu yothe ginya cancer tondu kindu kiria kia mbere muno tubataire kwamba kumenya ni ati bururi witu twi kindu gitagwo pain reactive tuthiaga thibitari kana twikaga check up hindi ya mundu aturo hindi ya mundu aremwo ni guthii hindi ya mundu aremwo ni kuria no ungienda gukorwo ugithondeka murimu wothe no nginya uhote gukorwo ukiwambiriria kuma kiambiriria kuma start no nginya ukorwo your main aim yaku wi ndagitari ni gwetha cause na kugeria guthomithia andu prevention niguo koguo ithu turoraga mundu eguka gwitu twambagiria na rugano rwake kuma mwana ohoda akoro ya muciari ni yari na thina akoro kuheo kwa mwana kwa muciari ni kwari na thina akoro muciari mwana ni aciarirwo atakinyite akoro ringi waciarwo ugikura ni waguire ni waringirwo handu ni watemirwo ni wathinjirwo maundu macio mothe tugereire kumacokaniriria tukeyuria atiriri hihi he maundu maya mothe manahanika ri mena contribution iriku he thina uyu twinaguo umuthi tariu ni kuri kansa nyingi muno cienda kansa nyingi cia breast cia tumia na tukarigwo atiri irauma ku handu ha mbere ha kurora ni hahanda da tondu niki irio ici twakona nyama turaria nyama nyingi no irako ithinji twakona ng'ombe kana nginya ura irako ikirero ni nathecwo antibiotics turatheca fertilizers na dawa iria turahuthira pollution ire iguku maundu macio mothe twamaiga hamwe tukarora tukamenya thina waku wambiririe haha ugiuka nginya hinda-ini riria urakorwo wina thina uria urakorwo Hamisi ndirona t-shirt yaku icoretwo spinal cord kana iyo ni munyiginyigi ni ki gitumite mukorwo mwi spine tondu mudiraga muno na spine spine ni ikoragwo iri center bolt ya mwiri wa mundu koguo spine ni ikoragwo i housing ya kindu twitaga the nervous system na nervous system nayo no tuge ni ta wiring ya mwiri na nigetha wiring ino ya mwiri rute wira kindu kiria kingikorwo ki very important ni nda tondu waria kiria waria no nginya githie nda gukorwo kwina information ekuoyo ni wiring ino ya nervous system itwarwo brain ni brain interpret ni irio iriku waria na niki waria na ki waria ri kigwikate mwiri waku nona
Koguo tuheaga spine a very important role ta supercomputer ya gukorwo ikiregulate function ya mwiri. Ni kuga ati riria ndoka ndi murwaru ni guthima muthimaga we guka gwitu wi murwaru ri kindu kia mbere twikaga twaga history ya murwaru waku twarikie hau ri twi nyamu twika scannings twikaga ya mbere scan twikaga ni kurora mwiri waku rugamite ri ura distribute weight atia mwiri waku ugi make step ri weight yaku irathie he mwena uriku tarathi muno arafu twarikie hau tugathie stage wenge ri turoraga tension ya muscles ciaku twi machine tangihotire gukana cio guku ya kurora spine yaku na nervous system yaku tension ire iho alafu twi machine ingi nayo iroraga ikaga average ya blood pressure respiratory na heart rate na body temperature ika combine average ya icio igatuhe what we call kira twitaga sympathetic na parasympathetic balance yaku atari muthe ugimakio gucumba ne yoka ri ukuguthuka atia na tugimakio turi ithuwe riri no ukuguthuka mbere ni ko ne guguthuka mbere ri noneka mwiri wakwa we prepared he fight no we ugikora ringi kwamba kumaka urie ha ure mone kura noneka sympathetic dominant ndireka atia mwiri waku na quick reaction na he ithuwe ni kugeria gwika ati kurehe balance ya sympathetic na parasympathetic nigetha mwiri waku u function uria kwagirire riu ri thutha mweka uguo mathimo muthi ndona ni ugukite na diagram na niwe no ihaha ni atio kwenda gutuonia ndoka na diagram na ndoka na kanyamu ke haha mbere nyambe kenya no nyende kwambiriria haha njuge atiriri gicungi na macani warehe magwika atia turuge cai yo haha tuikarite nawe Hamisi ko gukora uhana atia ndirenda kuga atiriri turuge cai no tutikuruga cai wa kunywa ni guthoma turathoma njuge atiriri nikio kiga kiria kibata muno mwiri-ini wa mundu na reke njuge niki wi kuria kindu ri nyambe tutamachani ma wi kuria mwana aciarwo ri nda yake gicungi kia nda yake na mo marana kiri ko gigitheru ta gicungi giki niguo aciarwo tondu gutire kindu ekite atia gutire kindu arite mwana ambiriria kuria ri gicungi kaje kugia giko irio cia mbere haya no irio cia mbere no iginya igithio no nida na ure nda yathio ri nona irio ni ikuhituka oguo niguo nutrient ya tora na ikunyuo ne kada ituke absorb in the nervous system no ne tugutigwo na macani kiu nikio giko kiria giatigwo thiini wa nda thutha wake kuria na nutrients iria cia bata ikaoywo riu giatigwo giko nitutigwo na waste haya waste ino ri nikio kero kiria tuthiaga ni bata wa mauni tuthiaga no nduthiaga wothe ito no ngikata tuge ongijitikiria njikire haha gikombe-ini giakwa nona gicungi titherabio gitinathera biu niguo riu oria miaka irathii uria turathii tukiriaga ri no gicungi kigiaga giko githia ikihinganaga kiahingana ri riu ni nda ukambiriria kuga atiriri ni thiku ici ngoragwo ngiria heartburn njokete kugia heartburn iyo ri ugathi thibitari ukaheo dawa cia antacids ukaria antacids ndekahorera waikaikara ningi ringi ukauga ni nda yakwa ri ndingiria kindu kina ngano nireha thina kana ndingiria kindu kihana nireha thina wariki oguo ri ukaje kugia acid ringi ni hena maundu marago stress hena maundu marakuginia mathina tofauti ukaje kugia acidity wage acidity ri o hau ri ngari ya neighbor yakwama mwathi gutindika to ni kurire ne kwama mugitindika ngari ya neighbor haria ri kamugogo kauga ta kana ukainamirira wi nyumba ukikate ukioya kindu kaigwa ni waginyoka mugongo aigwa riu wina maundu maigana maragugia riu we no ndukuhota kwa associate ohoro wa giko kiria kinda na mugongo citingiukana ndungihota kwa associate no ningecoka gucokia thutha ngauga atiriri ni kindu kimwe niki tondu mwiri witu ri unyitanitio ni rwambo mundu wanathinja na andu mamana nginya ugithinjwo kana nyama uti mundu toy rwambo niguo rwambo rwanda no utikorwo rwenda rwiki rukoragwo runyitireire indo ciothe mwiri-ini witu na rwambo ruru ri niruo
rweka ni rugia giko ri ruge koja rugeka kindu gitagwo Steve rwatuika Steve rwatuika Steve ri no menya ndukaje rwa cosmas usikaje gwikate ikagĩa spasm nĩ ũgĩa wathi mũndũ athi thibitarĩ rita rĩa mbere ragwo wĩna muscle spasm mũgongo nona no na wathi ndawa arorwo ndawa ũkerwo wĩna pylori H pylori na wakĩrigitwo akĩheo antibiotics wakĩrigitwo ũgekwo physiotherapy icio na nĩ nyuĩte icio cia H pylori kit ĩyo nona ũgekwo physiotherapy ũgekwo na indo nyingĩ no kana exercise ũkaigua ta wahona no mũndũ akoragwo arĩ mũhonu rĩu ũrenda kũnjĩra niĩ ndiahonire ndorĩ mũhonu niki ndakinyuire ndawa kiti icio ciothe ni wanyuire no ungiria he kindu ria riu acid igacoka na koguo ndire yathira nona koguo uria ukoretwo ugika ri nitore njugire hau kiambire ni go treat symptoms riu gwika ate nigetha hone exactly riu ni okiuria gia kuga riu uria tuithu twikaga ri tukinyira haria ni tweka assessment twarikie gweka assessment ri mwiri wa mundu uthondeketwo wi perfect ni Ngai ati o joint uria thiaga he tunyamu he spots ikoragwo very specific cia gukorwo ni ci controlaga moko nda maguru koguo uria tuthiaga ri tugithie ri nginya nda yaku ni ikoragwo igithie na nikio gihota gitumaga waria irio igakorwo igithiuruka mwiri gwiko ndu guthie nikio na andu maria matora makomete mauriri matora mena thina wa breathing matora mena thina wa kioro tondu mwiri yao ndirathie no ithu tukakora tukona we kwamite mwena uyu ndurahota guthiu twakuria wina rugano rwa gas na kana ringi wina rugano ringi rwa ruo rwa reke tukorwo riu tugitariria ndirona haria hena ni ikiritwo machini iria mukire nacio nigetha mutuonie na ni tugukorwo riu tukirorera na hihi no twambiririe neno twambiririe neno riu ri twambire kurora nda ndakuonia nda no na tuga atiriri nda i thiini kirima-ini niguo ni kirima kiha thiini no mwiri witu ri ndakwira ni unyitanagi ni rwambu ni kindu gikirona giothe kia white ni rwambo ru ni rwambo nona ugira tugiwa turumira na ino ya green kuma haha tuthie nayo iguthie moko igoka ginya mutwe-ini koguo ni kuonania atia mwiri witu wothe ni connected nona koguo ri wagia thina wa nda haha ri ukorwo ringi ati rokirera heartburn haha ri ni uguturwo ni mugongo either haha kana haha na no uturwo ni iru haha no uturwo ni maguru guku thi ndende no rio ni mutwe toguo ri hihi mundu uyu uturagwo ni kuguru haha ri ena thina umite nda no ukorwo umite nda no ukorwo umite haha mugongo no ukorwo umite guoko ikuringana na riri ni hawanagia wathe kana gicungi giaku kihana atia niguo kwambiriria kurigita riu mwambagia kurigita ha ithuĩ riu ri tutithinjaga na tutingihota guthie nda thiini ri guku raini ici ri ni kuri point special iria mundu athomagira ugathoma ta medical school ukamenya atiriri point ino ya haha ndahutia ri ino ikoragwo igi control tuge mara ino igi ya haha ndahutia ri ikoragwo control indo cia ngoro ino igi ndahutia ri ikoragwo control indo cia mutwe koguo ni kuringana we ri ukire na thina na history iria mwongania ya murwaru mukamenya ni point iriku mukuhutia nigetha tucenjie structure ino igonyokete mukuhutia na ndu na moko maya makwa Habisi. Maya makwa no mutukuhutia. Ukuhutia ginya wahutia no moko ni ukumenya thina. Eni ona ukimenya na ndahutia thina waku ukimenya tondu ndahutia hara ndahutia emu yakwa ni ku elicit ruo rwaku unjire ugu niguo njiguaga ndirenda te uria wahurirwo mbica ukirwo ino niguo thina waku tondu mbica ri ko thina waku ni mbica no menya no tutarorete no ndarorete Kato sinebisha horo cio tuko tuninite thina tibisa thina ni thiini wa mwiri niwe ithu twina interest nawe utwire atiriri ni ri njiguaga da inyanya cio tukuri ni ndeaga toro kiroko ngiukira ri twende twa maguru ndihotaga gukinyia thi ndathi wabici ndaikara ri ona kwi mande ri njiguaga ndi muno gutandatinda wira na ni hindi okira ni mande kana ni ngiuma ha studio ona haji karite yo gudire kaundu no ndarugama nigetha ati nyume haha thi urukambiria ro mugongo turenda ku history yo no igwa nigetha tugitest na machine citu ri ikahota gutupikira specific
haha niho thina uraumira na ithuĩ twahutia point icio rĩ tukahutia exactly tukamenya atirĩrĩ tukwambia na guthambia gicungi kana tukwambia kuhihinya points riu ri thutha wa kuhihinya ni twarikania neno ino twarikania na thutha wa kuhihinya na kumenya maundu macio mothe ri urigitani ukwambiriria na ki hau niho riu ri tugatuthoreka natural tugatora na mwiri uyu witu tuga tuge ni ta ngari nona ngari yaku turaga service wachenjia uiro ugeka alignment ya maguru ni ta gutwikaga wacokia mwiri warunga point ici ri mwiri ucokaga 0 wacoka 0 ri he kindu ngai atuheire thiini wa miri itu twitaga innate intelligence kana tuge atiriri kindu gia guciara nakio kiheo gia guciara nakio ngai atuheire gia kuhonia miri itu naturally atekuthira dawa wanagia homa niguo wanetema wanona mundu murwaru akaga gutwara thibitari na akahona ahonagio niki ni tondu miri itu thiini ri ni ri power riko ya kuihonia ni ri power ya kuihonia uria ubataire gukorwo gika ri tutiombetwo tuthi thibitari utakire thibitari utakire thibitari hindi iyo ona tigane muthungu wokire gutuhenia ri aciari aitu atene ungirora ri maruta wira uyu niko nona ungira ino ni art ya kuma 15 before Jesus Christ was born. It's a BC art ni ya kuma BC no ore medicine yokire na modernization ya githungu maundu maya makiro matike na riu hamistone twanyuire ndawa ri no tuguthondekeka eni gai atakithondeka kindu fake athondeka kindu perfect uguo na giathi giathogothu no ari gicokia rai ungihota kuweka ati kuona mundu uyu guthondeka mwiri na uyu kurunga mwiri waku na ucokie raini ni go take time tondu ringi kuringana kahinda karia ukoretwo na murimu ucio ingi ni kuhona na ihenya no mwiri waku no ucoke witure tani na ruo na ni tuonete uguo na ruo ingi muno kuria gwitu premier riu premier ri mukoragwo ku tuha Parklands hakuhi na High Ridge hau niho turi Kusi Lane mukoretwo mukirigitana kuma ri ni mwene ngoretwo ngirigitana na urigitani kana ndi thukuru ngithomera wira uyu miaka ta 18 riu na hindi ndiraambiriria mwaka wa degree ya mwicho kwa miaka ingi 3 no clinic itu ikoretwo ihingure kuma 2013 ni murimu uri warigitwo thiini wa premium kahona na mundu ni kuri na arwaru mahonete ni guonie bicha kana guonie video niki urenda ndenda kumenya ni murimu uriku ni murimu uriku migongo ni kindu kiria kinene tuthondekaga migongo ni one of the biggest no ithu twa access ya rwaru ri thina wa ndukori migongo kwa atumia aria ingi thina uria munene menaguo ni hormones mena kindu gitagwo hormonal imbalance na nikio kiria kia thinia andu aria ingi piu tondu one attribute your contribution na stressful of life tuka attribute na kiria na poor diet na tuka attribute na lifestyle uria turaikara inactivity tondu ithigi tuteka ki inactivity na tukongerera hau tukoga atiriri sisters citu ri ni marehia gwika surgery ya C-section mundu afataire gwika atia ungijuria ndinoga ndugeke mundu afataire gwika atia ungijo wohanda ri wohanda ni ufataire gukorwo ukiari na gynecologist waku umure atiriri tahe maundu maria ndingika nigetha ndi prepare hindi yakwa ya kuheo mwana ndikana thijwo guthii clinic gwika ultrasound ya kurora mwana uria hana ri it is just one part yake ya prenatal care ni nene muno no nginya kona tu maundu ungika nigetha dukana na tondu hamisi ni joni tuguka muthenya ungi nigetha twariririe undu ucio na wandandu kuri no ni ndirona kwina machine ugukite nayo ino machine ni yaki machine no nimwe etagwo 3D body viewer ino 3D body viewer ri ihuthagira laser ihuthagira laser na uria mundu ekaga ni kurugama iguru wayo no tuhuthire model umwe arugame arorete mwene uyu no urugame arorete nginya na guku mbere rugama arugame hau iguru adaitagwo 3D body viewer etagwo 3D body viewer ihuthagira laser ya huthira laser ri uria gwikaga ri he laser igeraga hau thi kona ona no ikare hau yagera hau thi ri ikahota go scan uria weight distribution yaku na body alignment kuma thi nginya iguru igatuonia atire urugamite oguo ri ithuothe turona way straight no ona ithuothe turona way straight oguo arugamite riu akarugama hau no ikona ni kuma haha kuma mutwe kuma maguru nginya mutwe no ona igatuonia kiande kimwe ke iguru pelvis yake ni ngi ni riu ri rona ni uria
Eni no oguo ni gwo uria niwe eni uria ni me rugamite haria adi slide yo yagiguania iko ta gutuonia atiriri iko ta gutuonia arikia go scan uri the next nigetha tuone arikia go scan uri tukahota kuona ni mwiri wake uria wigo ikithete wigonyete wona uria wigonyete ri riu hindi yakwa ngirora ha ngimurunga mwiri ri ndirauga okay agonyo ha no hena pressure iria nyingi arorete uguo ha ngi niho hena pressure kanini twarikia kurora uguo ri riu tukamenya tukirunga ri mwiri ugonyokete handu hana rwambo tukurugucia handu hana rwambo rukugucio koguo rwambo ni kugucio rugucagia ni ukarugucia ginya ukurugucia na moko o maya maku ici raini ya ngukuonagia uragucia na ki ni guthuguagwo raini icio tanyamå tu ni specific ungikahutia kahana gacindano koguo ni point specific ikorwo mwiri wa mundu riu ahutia tu point tu ri ni kuhota gwika ata kumenya karia kagonyoku na karia gatareka ata koguo rwambo rungigonyoka niho thina ukagira thina wambagiriria hau tareke nguri atiriri Hamisi kuthambia ndari tondu utigireire watwira ndari citu cina giko ni undu wa gicungi uria tuonirie guthambio naki okay ugira kahinda-ini gaka market-ini ri kwina andu aingi muno mararĩria horo wa detox nyuaga thubu nyua juice ya kindu fulani nyua juice ya kindu fulani maucio mothe ni mega no ni marĩ kawathe kamwe andũ arĩa marera andũ manyue juice icio ri detox ri matirarora atĩ makoga atĩrĩrĩ okay hari nutrient ingĩ tuku deplete tugeria ku detox tondu ku detox to kuruta gikonda no ku detox ri ifataje uko a proper medical program irara no ni mundu ura understand ura mwiri uta wira tondu kiria uracenjia ri ino ni nyamu twitaga microbiome ni environment yada tondu environment yada thiini ni kuri bacteria tofauti iria chikuaga acid yekatia ya cenjia o pH na pH to ko ria alkaline na acid koguo ko mwiri waku ya acid kire pH igathi iguru nona koguo ri ona tweka detox ri aim should be togatiki it should be all the filters filters ciothe cia mwiri na ithu tuhuthagira cai wikitwo research na wa carbon itago CR500 kuma kuri America niguo yo itago CR500 cai uyu ri ni cai tu ta kawaida cai to gora tea bags cia kawaida no tofauti ya cai uyu ri ni elements ici ngukuoni haha ukoragwo na 5 elements na ici ona mundu no google rore passamine leaves ni koragwo na malava leaves ni koragwo na holy tassels leaves ici ciothe ri citeithagiria he mirimu ino haha kuruta gas no tareke nguri atiriri cai uyu kunyuga kahinda kaigana mweri umwe detox ya mweri umwe nigetha ukore uthambie filter ciothe cia mwiri urathambia filter ya thakame kidneys lymphatic system gut uda riu uri nyua cai maita maigana ngirathi 3 tu muthenya ota mai ugekira mai-ini koguo mundu agithi wira no etige ekiraga baba-ini agathi akakakua ona no kuwe o ukanyua kiroko thaa 7 na hwaini ni uguo ohoro cio no andukania riu ri mundu arigitagwo kahinda kaigana atia mirimu yothe dependaga na individual ugiuka gwito tora factors iria contributor kuria kuhona ni age number 2 murimu ucio koretwo no kahinda kaigana number 3 your activity levels indo icio ithatu na mirire indo icio ithatu nicio contributor na how quick you heal na kia mwicho kira kiri important ri ni uri realize atiriri woka kunyona ri murimu ti wakwa murimu no waku koguo ni tukorwo twi team niguo koguo nie nawe tunyitanire nguoni uria ukuma irima-ini riri uguo kwanyu thibitari ru ni kuri murimu utumaga mundu akome thibitari tutire twaambiria gukomia andu thibitari no riu ni ithenya ria keri turenda kwanje kwa admit andu nigetha andu magoka makadimitu tukumathondeka turenda turenda kumuonia atiriri andu mariaga atia ugithie thoko ri uguraga irio ate tondu lifestyle twitaga wellness ri andu ingi meciria ni lifestyle ya itonga no nginya ko we certain economic class nigetha ko we wellness uguo tiguo kidu ta basic ta maguta ma kuruga ithuothe aingi turaruga na kiria na olive oil ugikiruga na olive oil atia niki tukuruga na andu olive oil ri tu ni uguraga olive oil we ri ikoragwo icuba yana ate colorless kana jiro colorless jiro
Koro ciba ine njiro ni undu wake ciba ya green ikwenda kuhana o njiro koro gugu ni undu wa riri ndetikire jiko ikihurwo ni ki ni riua kana sun tondu ya hurwo ni riua kana sun ri ichenjagia chemical components cia igatuika oxidize koguo igatuika free radical in the body nona olive oil fataire kurio iro na salad ti ya kuruga waruga ri ni wachenjia chemical composition uri olive oil no ndo uri olive oil no uri olive oil na salad ti kuria olive oil na kuruga wa miruga ni wachenjia chemical composition igathi kuthania yeah it's not good for you tijaga riu olive oil yagiria gwikirwo salad iguru eni olive oil ni gwitiriitagirio salad ikario ti kuruga na riu twagire kuruga naki he maguta maita matatu coconut oil ghee na butter na nije kuga icio ndiko kukimenya niguo kuga no urauga ugu ni undu wa riri muno na niguo economy urauga ugu ni undu wa riri ati ghee eni turutage ku etwaga yeah coconut oil ni ndirakwira kegwe explain dina tha muno na nikio ndirauga na nikio ndirakwira tho taturia atiriri coconut oil ni tamariku tondu hihi ithu tutikimoi kuri andu me mucii matoi coconut oil ri coconut ita wathani koyo nathi ri ni rutagwo maguta ona ngithi supermarket ni supermarket uguthi kurora coconut oil ita coconut oil na muda huthaga coconut oil ni maguta maya mena mathuku macio ni mega no uru wao ni umwe chemical composition ya wa maruga ri makoragwo na kindu gitagwo free carbon hari iguru akona urikane biochemistry ateka biochemistry kindu teka outer shells na yako ina igire stable yako ina emwe stable maguta maingi makoragwo me kindu gitaka trans fats koguo matikoragwo me stable wa maruga free radical no nginya riuma na ni chithia guthondeka deposit cia nyamu ici cihiga kiria mifaibo ya thakame niguo wina atherosclerosis ni ragia indo irahiga mikiha yaku ya thakame tondu free radicals ici cia attractaga ki other components ikaje gwithondeka haya na ni njoi tondu ni ugukorwo giuka ringi nigetha twariririe maundu mau tutina mariririe motheri mundu riu tha ici utari murwaru agire gukorwo giikara atia mundu tambitie kugia na mathina mau ma mwiri ma spinal cord manda nguga atiriri mundu akugura ngari njeru ungithi tota Kenya muthe ugure ngari njeru na ni wenda kuhuthira ngari iyo next year no ginya wike kindu gitagwo scheduled servicing koguo ndirauga atia ni wega ona tokorwo utaguturwo ugoka kaundu ta gwitu twaguthima twagurora tu mwiri waku twakwira atiriri ha hena kaundu kariuka riu ni woku decide atiriri ni ugwika undu kana ni uguikara riu tani ni muguthima haha eni tugiguthima guthima niki twarikiriria kiugo kia mwico timugo mukoragwo ku tukoragwo Parklands Kusi Lane na namba itu ya thimu ni 0713 030 395 kana mugwanja reke tukorwo tukiuga atiriri kiugo kia mwico ni kiriku kiugo kia mwico ni kuga atiriri mwiri waku niyo insurance ire nene ya gutura maisha-ini mwega bururi-ini uyu na ungiaga gutikira care ungiaga kuwika service ungiaga kurigita kana kuroraga wega wira ucio urathi kuruta umuthi wira ucio tinda ukiruta ndukahota kuruta tondu ugikorwo wi gitanda-ini ona ugikorwo wina mbeca cigana na ndungihota guthie ciothe gutindu ciugire mundu agiire guthi check up kamisi maita maigana riu ona ko ni ditari mu mwaka no ikakaundu ga kurorwo ikondu wa kurorwo ikondu wa gutarwo na ni njugaga atiriri gutiri undu ngiragia mundu weke njugaga ikamaundu na moderation menya uria wega menya uria uru alafu we mwene ri udecide atiriri ni ndikaga uyu 70 na gaka kagi nginya njike ri tareke njuri atiriri murimu wa sukari no ucio no uthondekwo na kuhutia yani ai uthondekwo na indo icio na indo ithatu kindu kia mbere ni gucenjia structure kindu gia keri ni irio kindu gia gatatu emotional ciaku stress yaku ya maica ndiraga nayo atia twa address balance ya indo ici ithatu ri I can give you a guarantee ni gucenjia sawa sawa kiugo kia mwisho ni tiga gugita andu kuria gwitu mucii wa Premier Rehab and Wellness Centers ona korwo nduri murwaru uka twa ithu gwitu tuhigura tukane open house ona ungikorwo urenda guka kuria kiuria tutari na mbia uka tugukwerethera niguo
gwitå tikå twambia tå renda kä ndå kä rä a gitå important nä rä rä kå make a difference tå renda kå make a difference in our country tå renda kå make a difference in the world na kwerethana andå maå ndå raithi tå ngä ka maica-inä tå ikare wega tå tagå turwo na tå ikare wega tå tagå turwo na tona acåcå baitå magä turwo tå tarä gå te meciria tå taga gå tå ra tå koma thibitarä tå teaga mathaa nä andå aingä må no makomete thibitarä å må na magate mbeca nyingä må no na mathaa maingä kono auto prevent kai tutangi prevent kai tutangi wa horo wa prevention nigetha tu enjoy maisha maitu nigetha ura wonire cucu wanyu agicafa kinya gegathie ri nginya kauga he ni ndigana ukinya miaka 8 turenda wakinya 8 ri you can work and play ni ngatho Hamisi Kote Ali. Thank you very much. Ndacokie ngatho na nä njå tondu nä tågåkorwo tå kä cokereria rä ngä nä må gå ka rä ngä nä tå kå mwä ta nä getha twarä rä u tå ikarä te thä tondå nä ndona nä twaria ndagä ka nyingä tå gä kä ra macini ä yo harä hena ndagä ka twakorwo tå kä rä a nä tå gå gwä ta rä ngä nä getha twarä rä rie maå ndå mega nä ngatho Ngai wa muoyo akå rathime thengio må no na tå rathime ithuothe na tå he bå rå ri mwega tå kåhota gå gä ra tå tagå turwo na tå kå ruta wä ra wega. Amen.